Wa rũhonge rwa traffic gĩcigo kĩa Nyahururu James Gatara maugĩte ũgima mwega wa meciria harĩ matereba nĩ wa bata amu nĩũgiragĩrĩria mogwati maingĩ. Mental health is one thing that is affecting most of us. Wananchi wengi, mental health. Shida za wapi? Za kichwa. Tuko na mashida mingi. Na wakati unakuja kuendesha hicho kifaa chako, just be very sober. Usilete stress za nyumbani kwa barabara. Kwa barabara. Unapata hata mtu anasimamishwa na ofisa wa traffic, amevaa reflector kama hii smart na kofia, huoni unaenda. Inabidi nipigie chairman nimwambie kuna gari imebeba vibaya sana, piga simu irudi. Si mara mingi umerudishwa? Kwanza wewe. Si ni kweli? Nĩ ndereba wĩna afya na mĩikarĩre yao nĩ megũthomithio ũhoro wa stress management na ũrĩa mangĩka nĩgetha matige ũhoro wa njohi, drug abuse na maũndũ na afya yao ĩmenyererwo. Koguo nĩkĩo tũgũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maũndũ macio mothe, tondũ twĩ ndereba wĩna afya na ndereba mwega wĩna afya njega nĩ ekũhota gũtwarithia ngari wega na amenyerere athiĩ. Oho marathingata matereba gwĩkĩrĩra kũhĩmbĩria mũtugo mwega rĩrĩa mekwarĩria athii ao na kũiga ngari ciao irĩ theru hamwe na gũtiganĩria mũtugo wa kũnyua njohi rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Wakati tunaendesha magari zetu kama drivers, kwa sababu I believe wengi hapa ni madereva, eh? We need to appreciate what we do in terms of customer service. Wakati uko kwa hiyo gari, customer service is very very important. You need to know that this circle of yours imesimama sababu yako. Ile kazi mnafanya ni mzuri. Ensure your customer service is up, iko pale, iko level ya wapi? Juu. Vile unaongelesha abiria, vile unawa handle pale kwa stage, wale watu wanakuanga pale kwa stage, vile mnakata tikiti ya kwenda mahali abiria kama customers wenyu wanaenda, have courtesy, lugha mzuri, heshima, kuwa msafi. Tunaelewana? Turenda mũthii akuo wega na mũthii akinyio kũrĩa agĩrĩire wega na akinyio gũtarĩ tweherie ũhoro wa accident cirekĩka barabara-inĩ. O maũndũ maya mothe kĩrĩa kĩratũma twarie ũhoro wa mental health nĩ ũrakora rĩngĩ ndereba kana mĩciĩ yao tũtindaga na macira ũkaigua mũndũ nĩ aumire wĩra nĩ ũndũ wa stress ciake, athiĩ agĩ neglect family yake, na nĩ tũrenda mamenyere family tondũ mokĩte wĩra ũyũ nĩ wĩra o ta wĩra ũrĩa ũngĩ na nĩ tũrenda family ciao irũgame wega. Marĩtie hĩndĩ ya mathomo kũrĩ gĩkundi kĩa matereba taũni-inĩ ya Nyahururu hwaĩ wa ira kũrĩa mamathingatĩte gũtigagĩrĩra ngari ciao nĩ thũrime wega mbere ya manjĩrĩirie thabarĩ ciao, amu na njĩra ĩno no ũteithagia kũgirĩrĩria mĩtino. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.